njĩtagwo Eddy wa Ihugo na nĩ honokete nĩ nyendete Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ ũrĩa mũthiĩte mũkĩnyitagĩrĩra na kuona ihunjio na nyĩmbo iria njĩkĩrĩte YouTube channel-inĩ yakwa mũgacithikĩrĩria mũka-like mũga-share na nginya mũga-subscribe gwĩ channel yakwa ũrĩa ndaugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũndũ kuona wĩra waku akawenda aka-share aga-subscribe nĩ kuonania kũhe mũndũ gĩtĩo na kũmwenda na uko mwena ukionia mundu wendo ni kumuhe kiheo kiria mundu akoragwo agibatara muno na kugo ndamucokeria ngatho ndoka nigetha twaranirie uhoro wa kuruta wira ta njira ya gucokeria Ngai ngatho kana njira ya gutia Ngai kana an act of worship na kindu kiria kiratuma nyende twaranirie uhoro ni tondu Biblia na kiugo kia Ngai ni gitiite wira na ni githurite uguta na no nyende kuthoma kiugo kia Ngai thiini wa kiambiriria igiri thome 5 nginya 8 na yugite atiriri gutiere kihingo na kimwe kahingo na kimwe ga githaka gakonekete thi kana mumera wa githaka ukamera ni tondu Jehova Ngai ndoiritie mbura na gutiere mundu wa kurima mugunda no turuwi twoimaga na thi na tukaihugia thi iguru guothe nake Jehova Ngai akiumba mundu kuma rukungu-ini rwa thi na akimuhuhira mihumu ya muoyo manioro-ini make nake mundu ucio ri akigia na muoyo ningi Jehova Ngai ni athondekete migunda mwena wa irathiro o kuu Edeni na kuu nikuo aigire mundu ucio ombite ningi 15 ekauga atiriri Jehova Ngai akioya mundu ucio ombite akimuiga mugunda-ini ucio wa Edeni aurimage na umenyagirire ndenda kuga atiriri kindu kia mbere kiria Ngai aheire mundu ri ni mihumu gia keri ni wira na ndina ituminya iria ciagirirwo cionenagia ni twagirirwo kuruta wira na gitumi kia mbere ri ni ati ni kiheo wira ni kiheo kia Ngai kana ni ritana Ngai atuheire kuma kiambiriria noguo ni kuga ati kiugo kiuga atiriri gutiari na kindu gia kuraga mugunda-ini ucio no tumai twaumaga na thi na gitumi kiria giagitumite kwage kindu gia kuraga ri ni tondu gutiere na mundu wa kurima mugunda ucio Jehova Ngai agituma kugie mai agicoka akiumba mundu nigetha arimage mugunda ucio na akauroraga na 15 yauga atiriri Ngai akiumba mundu na akimuiga mugunda-ini ucio wa Edeni nigetha aurimage na aumenyagirire ndirenda kuga atiriri Ngai witu niwe watuheire wira kana mawira maria turutaga na atuheire nigetha tumarutage na tumugocithagie twi mawira-ini macio maitu na kundu kuu Ngai akoragwo atuhete turute wira ri ni akoragwo akimenya ati tungiruta wira no tuone kiria turabatara so gitumi kia mbere kiria gibati gutuma o rucini ukire uthii urute wira ri ni tondu ni kiheo kia Ngai ni commission Ngai akuhete urutage wira number 2 ri kiria kiagire gutuma urute wira ri ni tondu ni mubango wa Ngai wa guguturia muoyo na githungu njugaga it's the plan of God for sustainability tondu kiugo kiuga atiriri gutiri kindu gia kuraga kwari na mugunda no gutiri kindu gia kuraga ikiuga Ngai akirehe mai na akirehe mundu nigetha arimage mugunda ucio uguo ni kuga atia ni kuga ungiaga kuhanda ri Ngai ona arehe mai ri gutiri kindu kingikura tondu akwihokeire kuhanda eta plan yake ya gusustain thi na gusustain indo iria ituraga kuo kumaanisha atiriri kuroka wira gwaku ri nikuo gutumaga Ngai agutumire mai makuhugia kundu kuu ukoragwo nigetha kume maciaro na mo maciaro mau mahuthire uthio na mbere gutura muoyo ni njui andu ni maugaga atiriri no gukie rucini Ngai agutumire mana kuma matu-ini na Ngai ni arieka uguo ni atumire Israeli mana no ni twagirirwo tuyuria atiriri under what circumstances Ngai atumire mana kana ni atia kwari nigetha Ngai atume mana kiugo kia Ngai kiugaga andu acio mari weru-ini na mathiungukaga kuo gutiari possibility ya guthie handu hande ugethe gutiari na possibility andu acio nginya meciria mao mari ta migwate no Ngai ri niwe watumire kugie na mana makiuma iguru tondu there was no other way out and nigukoragwo uguo na hindi ino twi muoyo no ukorwo atiriri nduri na a way out nduri na undu ungihota gwika na Ngai ni agugutumira kiria ungiria tondu indo iria ciothe ci muoyo Ngai niwe ciheaga irio no riri angiku Ngai ni akuhete undu ungika gutiri ndugaikare thi weterere mana tondu Ngai ni akuhete njira iria ngigerera nigetha oke akurathimire wone gia kuria so number 3
kindu kiria gitumaga turute wira ri ni tondu mawira maria turutaga ni Ngai utuhete na atuhete nigetha tumurugamirire kuu tuthiaga. Ungithoma Kolosai 3:23 yugaga atiriri o wira uria urutaga urutage tari Ngai urarutira tondu ni Kristo ni Ngai urarutira ti mundu. Uguo ni kuga atia kundu kuu urokaga ugathi kurima ni Ngai uthia kurugamirira, wabici iyo urokaga ni Ngai uthia kurugamirira, maundu maria mothe wikaga ugokoragwo ugika urugamirire Ngai. Na nyenda kuga atiriri wewe full time minister nitakuga atiriri wi mutungatiri kugu thiaga ri we niwe uthia kurugamirira Ngai kuo, na ni kwagirirwo kumenyekane ati gutire kundu kungi ungisavwo na uigiririki tiga nduka iria ya M-Pesa iria irugamirirwo ni ng'ania. Gutire kundu ungisavwo na gitio tiga oficina iria irugamirirwo ni ng'ania, tondu ithuĩ nĩ ithuĩ turugamagirira Ngai kuria tutindaga, na nĩ ithuĩ twagirirwo tutume uthamaki wa Ngai wonekane mawira-ini maitu. Ni ngwenda tumenye wega ati Ngai ena andu aingi muno angihe mawira maria turutaga akuhete agakudeploy kuu kana agagutuma kuu nigetha umurugamirire kuo naguo unene wa uthamaki wake wonekane kuu gutindaga. So ndukane rugamirire na wicirie ati wonete wira ucio tondu wi mugi gukira andu aria angi, kana wicirie biashara yaku ni nene to wi mwega gukira andu aria angi. Ngai akuhete unene wa wira kana unene wa biashara kana unene wa mugunda tondu ni arenda umurugamirire. In what way? Ati principles cia thamaki wake na matunda ma Roho Mutheru monekanage wira-ini uria rutaga na mirutire-ini yaku ya wira. Number 4, kindu kiria kingituma turute wira ri ni tondu niyo shortcut ya irathimo. Shortcut ni kuga ati ni kugacira karia gakuhi Ngai angirira agiuka gukurathima. Ni ta kuga ati ni njui ni twiritwo no turathimwo na njira nyingi, tukerwo no uhoerwo mbeca ciume matu-ini, no uhoerwo wiki atia na no wega maundu mau mahota gwikika. No Ngai ugite atiri thiini wa gucokerithia Mathani 28:12 na ni ngarathima wira wa moko maku na ni ukaheana na ndugakomba mundu. Uguo ni kuga atia Ngai angienda gukurathima njira iria nguhi muno ya kugerera ni kugerera wira wa moko maku. Mucemanie nake kuu wira-ini nake akurathimire. Toria Biblia yauga atiriri Ngai arehire mai na akirehe Adamu arime mugunda. Kumaanisha atia ni wira waku kurima naguo ni wira wa Ngai gutuma mbura no yuke na njira nyingi akurathimire utheremere wira-ini ucio rutaga. Na I want to submit to you this ati handu haria urokaga ukaruta wira na ukaruta na uigiririki Ngai ni akurathimire. Na haria thomi njugire Kolosai 3 yugite atiriri ati ungiruta wira waku tari Ngai urarutira ri ni ukaheo igai, inheritance. Igai ni kuga atia mushara ni mwega no mushara no uturigire uri ya wika, no igai no urie we na rikario ni ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku. Ni ta kuga atia angiko ni turenda kugaya Ngai ri na Ngai ni mutongu kiugo giake kiugaga ati eng'ombe grazing on 1,000 hill irathimo iria nacio citingitaririka. Tungienda kumugaya ri no tumugaire na kuruta wira witu na uigiririki na ithuĩ tutiagirwo gukorwo turi andu aria matuikaga gwatua gucererwo we niwe uceragirwo wira, wakorwo ni report wagirwo kwandika yaku niwe kinyaga ecereirwo, wakorwo ni kindu kiurire we niwe uroneka ho. That is not how to represent God kuria turutaga wira. Ku represent Ngai ni kuga atiriri kundu kuu turutaga wira ri turutite na uigiririki munene such that ona kambuni igetha mundu wa gubuta ri ni iramenya ati mundu uyu hihi no tumubute no tutiramubuta tondu arutaga wira wake wega magacaria itumi ingi. Na hau he mundu wetagwo Danieli kiugo kia Ngai kiugaga atiriri muthamaki erirwo atiriri mundu ungitua kumucaria ri ndungimuona na njira ingi no umuonire kuringana na Ngai wake. No guo ni kuga atia Danieli ndari mundu uria twikaga ati ni akwagirirwo gukorwo kihingo-ini na ndari ho mathaa maria magiriire. Danieli ndari mundu wa gutwika ati ni egubatie ke undu muna aga gwika kana ekania wira ucio uru. Uguo ri magiria gwiciria tungimuona na njira ingi iri kuri makiaga. Amwe itu kuria turutaga wira ri andu mangienda gucaria no matingikinya rucio tondu okorwo he kindu kiorire niwe waire, okorwo he customer waririo uru he niwe wamwariria uru, eko he mundu wonanagia attitude niwe. Ukumaanisha atiriri already hena itumi njiganu cia andu acio kureka uthie, cia andu acio kuona gwethera mahitia. No angĩkorwo nĩ tũrepresentaga Ngai wega rĩ, Ngai witũ ndangĩreka aratha. Angĩkorwo nĩ tũrepresentaga Ngai ũrĩa kwagĩrĩire kũrĩa tũrutaga wĩra rĩ, Ngai witũ nake nĩonaga agatwĩgaĩra. What does that mean? Ndauga maũndũ mana. Wa mbere, wĩra nĩ commission ya Ngai kana nĩ kĩheo Ngai atũhete nĩgetha turutage wĩra. Number 2, nĩ plan ya Ngai ya gũtũma
tutuike sustainable kana tuonage kindu gya kuria o muthenya na tuhotage gutura muoyo o muthenya. Number 3, wira ucio turutaga ni Ngai utuhete, it's a deployment na anytime Ngai no atweherie hau na arehe andu angi. Number 4, ni shortcut njiriria nguhi muno Ngai angigirira agiuka gukurathima. No riri kiugo kia Ngai kiugite ati uhoro wa uguta, kiugo kia Ngai kiaritie muno na ibuku ria thimo ni riaritie muno uhoro wa uguta. Na thimo 18 kenda yugite atiriri, mundu uria wothe ugutaraga wira-ini wake ri ni wa nyina no uria wanangaga. Uguo ni kuga atia, mundu uria bunjaga kwene akaiya ri, mundu uria ugwatagia kindu kia mundu agacina ri, mundu uria ukoraga irio cia mundu mugunda agatemenga ri, ni amwe, they are the same na mundu uria muguta. Uguo ni kuga atia kugutara wira-ini waku gutumaga ukorwo uri muru o ta andu aria manangaga. Thimo 10 ikauga atiriri ati kugutara ri ni kurehaga ukia kana poverty. Uguo ni kuga ati ni njui ni twiritwo indo nyingi na maundu maingi magitutongia, no kundu mwe ngitutongia ni kuruta mawira maitu na uigiririki. Tondu riri ungiaga kuruta wira waku na uigiririki ri ugutura wi muthini. Na ni njui hihi ni wiritwo ati ukoretwo wina thina tondu mundu wanyu augire, guka wanyu ahanaga, anga neighbor waku athire kwa muganga, maundu mau mothe no ko wiritwo. No ni ngwenda gukwira angikorwo ni urenda kuingata ukia no nginya witikire kuruta wira. There is no way out. Na reke tutigage kuga ati ugatinda gwaku komete ugacoka ukauga anga ni neighbor ngania ekire kana mundu wanyu kana shosho wanyu kana guka wanyu. In fact Ngai ni provided njira ya gutuohora kwi maundu mau mothe maugitwo kana mekitwo kana uthamaki wahanaga. In fact ithuiri tukoragwo turi athakame theru, bloodline ya Jesu Kristo. Tondu ria Kristo akuire mutharabaini ri magongona maria mangi mothe marutitwo ni tondu witu ni kumakiria amakiririe. Tungimenya uguo no tumenye atiriri ithui twahingura mirango itu rucini tukoragwo turi arathime. We are already blessed. We already come from a clean bloodline. Na kuoguo ri gutire mundu ungikwira ati uraga gutonga tondu wa kindu kina kana kina, ruta wira. Thimo 6:11 kauga atiriri thie he thigiriri weke guta giki wone ndiri mumiathi no ni cokanagiriria irio ciayo nege yakira nyumba. Thigiriri ni kanyamu kanini muno no ni keyethagira gategwathwo ni mundu gagacaria kiria gikuria na gakaiga muthitho wa hindi ya uru. Hindi kiria turathimo turituhirwo muno ni hindi ya uru ri ni tondu hindi ya kwari hindi ya wega ri tutiecokaniriire indo cia hindi ya uru. Hihi ri no kwahoteka ni uguta twari naguo tutiarorire tukiona atiriri reke tuthukume cio muthi na cia muthenya wa uru. Na the only way ungihota kuiga indo cia muthenya wa uru ri no gukorirwo ni ucokanagiriria kiria winakio. Na Biblia ikauga thie he thigiriri weke guta giki. Nayo thimo 21:25 ikauga atiriri meririria ma mundu uria muguta ri ni makamuraga tondu moko make ni maregete wira. Meririria ma mundu uria muguta ni makamuraga tondu moko make ni maregete wira. Ndugetikirie moko maku kurega wira tondu uguta no ukurage. Uguta niguo tumaga ugekora ni urahoya, uguta niguo tumaga ukore ni urakomba muno tondu hihi ri ni urenda guikara muturire muna no ndurahota ku finance tondu ndurahota kuruta wira. Kiugo kia Ngai gikauga atiri thiini wa Thessalonike 2:10 ati angikorwo mundu ndarenda kuruta wira ri ndagakirie. Angikorwo ni uriaga na ndurutaga wira iyo ni contrary ya uthamaki wa Ngai uria uhana. Uthamaki wa Ngai ni riri uroki urute wira nake Ngai ekurathimire gia kuria. So uguta ni mukanie piu thiini wa Biblia and it is not the principle thiini wa Biblia ria Ngai angitikira. No na kuo kuruta wira ni kuga atia? Kuruta wira ni kuga atiriri witikire kuhuthira hinya waku. Oko ni muguteni gucagia, oko ni gucimba ukarima, witikire kuhuthira your physical strength kuruta wira. Number 2, witikire kuhuthira iheo iria Ngai akuhete tondu talent ni kiheo kiria Ngai akuheaga ri akuhete we wika in a peculiar way nigetha giguteithie. No ri maita maingi kurimira kiheo giaku ri ni gubataraga wira, ni gubataraga gwitikira hihi kwaga kuonekana we munene, kwinyihia kuingi. Na hindi urarimira kiheo giaku ora ni ku attractaga andu gukuonithia kiheo giaku tatari undu. Ara no wira ucio kuhota kuruta wira undu kuhota ku overcome undu ucio, gu train wikate. Andu aya mahuraga mubira makarihwo mbeca nyingi ri mundu aturaga gym, mundu aturaga kiharo atengeraga agicokaniriria. No ithuĩ tuonaga ukurihwo
no tutionaga wira uria mundu arutite. Talent yaku ndingiguteithia ungiaga kumirimira, na kurimira talent yaku ri ni one part ya kuruta wira. Undu ucio ungi ni riri kuhuthira ugi uria Ngai akuhete. Kuri andu ugi muno agakuhe kiheo kia intelligence, no ungiaga guthie mabuku-ini uthomeri, ungiaga kuroka cukuru ri, ungiaga gwika research rirabatarania ri, ugi ucio no wage guguteithia, na ucio no uguta, na ni ugakurehera gikuo, na ni ugakurehera ni ugakuima irio cia kuria, na ndubati urie. No ungithoma Thessalonike wa mbere 4:14 yugaga atiriri, aspire to live quietly, kana wirutage guikaraga utekwaria muno na guthumbukaga na maundu maku, na kurutaga wira na moko maku, tondu weka maundu mau ri ni ugatuma uheo gitio ni andu ananja. Uguo ni ta kuga atia, ni ukaheo gitio ni tondu wa gwitikira kuruta wira na moko maku. Ungiaga kuruta wira na moko maku ni urimagwo gitio, your dignity yaku ni gucokio thi, na nduriheagwo gitio, tondu andu aingi matindaga makiuga atiriri, andu aria tongu ni menyihagirio muno, and that is true. Tondu riri andu matiendaga gwitanio na mundu urahotwo, no ungiaga kuruta wira, kiugo kia Ngai kiuga ni ukugia no kia, kiugo kia Ngai kiuga undu ucio no ukurage. Urihoyaga na ungituika wa kuhoyaga mundu utuikaga ngombo yake. So kiugo kia Ngai ni giatwariria ati twitikire gwitikira kuruta wira na moko maitu, nigetha we command respect. Ona ni nyendete kiugo kiu command, ni gwatha turiathaga gitio kuma kuri andu aria angi, magetikira gututia, ti tondu tu ni marenda, no tondu haria tukinyite ri tutingiaga gutiika. Ni weka wega muno ni guthikiriria kihunjio giki, na ni ngwenda gwitikia ni gia kuhe insight ya uria kiugo kia Ngai kana Ngai uria onaga wira. Ngai ni atite wira, hatiri nganja, na tungiaga kuruta wira ni tukugia nokia, na ukia no uturage. Ni twitikira ona ngithi mabururi ma uiguaga China aruraya, ukoraga mundu ena mawira meri kana matatu, ungiatinda construction yerutaga muthenya no tuku, tondu kuruta wira Ngai ni akuhete gitio. Na no matter what we say, ona tungiuga andu acio matihoyaga Ngai kana mahoyaga Ngai, ungiroka wira Ngai mwene wira uri ukudeployete kundu kuu ti muria nguru, no ari kurathimira wira ucio. Ngai amurathime muno. Share video ino, itikira go subscribe na witikire kuruta wira, tondu it is the shortcut kwirathimo cia Ngai. Ngai amurathime.